Thaura magatheti thaa icio nĩ thaa ĩmwe gatigaire ndagĩka 24 ũmũthĩ nĩ mweri-inĩ wa mũgwanja. Maya nĩmo me ngatheti-inĩ. Tukĩambia na ngatheti ya Gĩthweri, ngatheti ya Taifa Leo nĩ yarĩtie maũndũ maingĩ, no maya nĩ marĩa motete rangi. Rais awe mwepesi kusikia na kutii matakwa ya raia wa Kenya. Kalonzo Musyoka alifanya vyema kutembelea majeruhi hospitalini. Spika hajaridhisha katika utendakazi wake bungeni. Rais ajiuzulu au atimize matakwa ya wana Gen Z wanaoandamana. Ufadhili wa elimu, mwelekeo ulio mwafaka zaidi wahitajika upesi. Viongozi wa Kiislamu sasa wamshinikiza Gachagua ajiuzulu. Koti yapiga muhuri kesi ya deni la maji dhidi ya KPA. Kenga kushiriki kesi inayotaka mbunge asalie Malindi. FAO yatoa mafunzo kwa maafisa kaunti 5 kukabili nzige pamoja na Samburu. Gavana wa Makueni azima mswada akihofia maandamano. Wakazi wajaa hofu radi ikiendelea kusababisha maafa Mumias. Majonzi, familia ikigundua binti yao alifariki Saudia miaka 2 iliyopita. 70% ya mapato ya kaunti kuelekezwa kwa mishahara na marupurupu. Kesi ya ufisadi dhidi ya naibu gavana Savula kuendelea. Kaunti 10 bado zina uhaba wa chanjo za watoto. Jaji mkuu Koome pia alaani ukatili wa polisi dhidi ya waandamanaji. Taharuki Turkana, vifo pamoja na hasara wakimbizi kambini wakipigana. Bajeti. Okia umtata kotini kupinga seneti kutengwa. Mashirika yakataa wito wa mazungumzo na Rais William Ruto. Orosho niguo heto wali gatheti no yekirwo bica ya andu amwe aria metitwo ni president magena miario na makauga hatutaki mazungumzo. Wataalamu. Chama cha wanasheria nchini LSK, chama cha madaktari cha Kenya KMA, muungano wa wanahabari wa Kenya na mashirika kadhaa ya kijamii yanasema kuwa Rais Ruto ana uwezo wa kuchukua hatua kutatua masuala yanayoibuliwa bila kualika kwa kongamano la kitaifa. Rais akichukua hatua atarejesha imani kwa katiba na taasisi zetu utawala na kuunda taifa linaloongozwa na maadili yetu ya kikatiba. Wasema ongezeko la matukio ya utekaji nyara ni ishara ya ukosefu wa nia safi ya serikali na mauaji ya raia wa nchi yake. Haya, marĩa me ngatheti-inĩ iria ndĩ nacio rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngwambĩrĩria na marĩa mahetwo karatathi-inĩ ka mbere ka ngatheti ici ciothe. Rũgano rwa page 1 ngatheti-inĩ ya Daily Nation, mbica ĩrĩa ĩhana ya mũtongoria wa bũrũri President William Ruto. Na ngatheti ĩno ĩkoiga kaũndũ gatuire keragwo nĩ kwĩragwo atĩ President William Ruto nĩ mũndũ ugaga mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya wa rũciũ ningĩ agacenjia mĩario, ningĩ akericũkwo, ningĩ akaria mĩario mũgarũka ĩrĩa ĩtagwo double speak. Gaka nĩ kaũndũ konekana maita maingĩ. President William Ruto nĩ eragwo maita maingĩ agĩkwĩra ũndũ mũthenya wa ũmũthĩ, ũndũ ũcio rĩu ningĩ mũthenya wa rũciũ nĩ agacoka gũtuĩka nĩ ũcenjia na arie mĩario ĩngĩ tofauti. Nĩ kũroneka mĩario ĩno mũgarũka ya President William Ruto no ĩrathiĩ na mbere rita rĩrĩ, araria mĩario mũgarũka maũndũ-inĩ megiĩ budget. Nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩrĩa acokete kũrũgama kuga atĩ ndegwĩkĩra kĩara mũtaratara wa watho wa kĩgĩna ũyũ wa finance bill hĩndĩ ĩrĩa waregirwo nĩ andũ na gwĩcoka kũgĩa maũndũ marĩa monekanire, nĩ oigire ndegwĩkĩra kĩara. No ngatheti ĩno ĩgatarĩria hĩndĩ oigĩte ndegwĩkĩra kĩara nĩ acokete gũtarĩria matacũkia ma gĩthirikari nĩgetha thirikari agĩkonde gũkiona magoti, tondũ mũtaratara ũyũ warĩ wa magoti nĩ kuga he mbeca imwe thirikari yatanyaga kuona, na nĩ kuga thirikari no mwaka ĩke maũndũ mangĩ tofauti. No president hĩndĩ ĩyo nĩaigĩte thirikari nĩgetha ĩkorwo ĩgĩikara kũringana na maũndũ ma gũtuĩka atĩ matikuona mbeca iria matanyana na magoti, atĩ thirikari ũrĩa ĩgwĩka nĩ kũnyihia mahũthĩro mayo ma kĩmbeca. No rĩu ningĩ president akagororoka mĩario-inĩ ĩyo yake akoiga atĩ nĩ gũkomba megũkomba. Akĩria na andĩki a mohoro mũthenya wa Sunday, rĩu aroigire atĩ thirikari yake ĩgũkomba mwaka ũyũ ciringi tririoni 1. Gatheti ĩno ĩkoiga Ruto's budget
double speak oigite tukunyihia maundu na mahuthiro ma kibeca maundu maria tukunyihia maundu ma cai maundu megi uguri wa ngari no riu ningi aroiga aca ni gukomba tugukomba ciringi ciakinya o ciringi tiririoni imwe no gatheti ino gaicoka gaitaria maundu macio mothe ma miario ino ironeka mugaruka gatheti ya The Standard orege bicira haha ni bica ya mutongoria wa bururi President William Ruto na gatheti ino raiga between a rock and a hard place na gatheti ino raiga president ni mundu mutindike muno ni mundu wi handu haceke na aratindikwo ni maundu maria marathie na mbere mumo uyu wetagwo wa Gen Z maundu magithie na mbere na guthituhira president ni maroiga no megugicoka mirurungano-ini muthenya wa umuthi ririkana mutaratara uria ungirahire thirikari yake makiria ma ciringi bilioni 346 makiria mutaratara ucio ni uregetwo ni muingi no na president eheretie watho uyu wa magoti mumo ni urathie na mbere na kuga nduiganeire na ugagicoka kuga ati nduratigithia mirurungano o nginyagia hindi iria maundu mamwe maria marorotwo ma thirikari macoke gutuika ni makinyanira koguo ni president wi handu haceke nikio gatheti ino raiga between a rock and a hard place haria nduramenya wega ni nako gatheti ya People Daily rugano rwa page 1 gatheti ino raiga greedy MPs get hefty salary rise gatheti ino raiga ati MPs akoroku MPs matoeruo rwa muingi MPs MPs matahunaga wega marorete gukorwo makiongererwo mishara na marenda kuongererwo mishara o hindi ria Kenya kawaida no gukaya marakaya marenda kuongererwo mushara o hindi ria andu mena mathugutani undu wa maundu maingi maria makoretwo makioneka kari witangi na maundu macio ni guka nigetha mataririe tore marataririo ni gatheti ya People Daily no MPs kamiti ya SRC ni roiga ni mekuongererwo mishara na to MPs ni atongoria a ikiro ciothe nginya magavana ni mekuongererwo mishara MCs ni mekuongererwo mishara uguo niguo gugikaire macio nimo marataririo ni gatheti rucini rwa mothe na nyambiririe na gatheti ya Daily Nation ngaroro rwa page 1 riu President William Ruto o ta uria onekaga agika maita maingi ni ambiriirie kwaria miario iri igie mutaratara wa budget thutha wa mutaratara wa magoti meru kuregwo ni ya Kenya ni ukuririkana President Ruto nigite ati budget ya mwaka uyu ni gukorwo ikirengwo na ciringi bilioni 346 ona hindi o president ni aheanite mwerekera wa maundu maya nigetha ukorwo gicoka gutuika ni uguthingatithio kuria treasury no muthenya wa iyo ndira president aragia na andiki a mohoro riu ningi ni aragocokire kugweta kaundu na aroiga ati bururi wa Kenya uri ugwika ni kuongerera ngombo na aracoka kuga ati ngombo ni kuongerereka na ciringi tiririoni imwe uguo president aroiga mwaka uyu ni gukorwo agikomba ciringi tiririoni imwe no na kiria kimakitie andu ni ati president no akiugaga ati ngombo ni gukorwo ikiongerereka na ciringi tiririoni iyo ndagwete imwe president no aroigaga ati ni undu wa mutaratara uyu wa finance bill gutuika ni uregetwo ni andu ati mahuthiro mamwe ma thirikari ni mekugia na igutha kana mibango mo ya thirikari ni kuhotoma niguo aroigaga ona gukombetwo ciringi icio riga tiririoni imwe he mibango mo ya thirikari etegukinyanira haha niho andu marathie magakinya handu magatukanirwo mamwe maria president aroiga ati ni maundu mekurema ni maundu megiite wandiki wa arimu 46,000 aya ni arimu githomo kia junior secondary retagwo JSS aya ni maratuika matingiandikika wira oho president ni aroiga mubango wa kunyitirira arimi na aya ni arimi airia uyu ni mubango wa ciringi bilioni 2 no ni mubango wa guteithiriria arimi nigetha mahotage kwendia iria riao ciringi 50 kilo mubango ucio kuratuika ni ukurema tondu finance bill ni rikitie kuregwo ni ya Kenya na ona koiga gutire mathire ma kahua megukorwo makirihika ni kurana mubango wa kurihira arimi akahua mathire mubango ucio wa kurihira arimi akahua mathire kuratuika mubango ucio ni ukurema ona kigina kiria gitagwo gia cherry fund president ni aracokete gutariria kigina kiu gutigukorwo kwina kio ohoke president ni aroiga Kenya ni guthie na mbere na kugura waru kuma mabũrũri ma nanja na gikorwo waru ni guthie na mbere na kugura kuma mabũrũri ma nanja undu uyu ni ugucoka gutuika igutha kuri arimi a waru guku bũrũri-ini maundu maya mothe ma miario tanaringana ya President William Ruto ni matukanetie andu muno tondu ni finance bill ni aigirwo kando no president haha ningi ni acoka oiga ati ni egukomba ciringi tiririoni imwe mwaka uyu mibango eno iracoka gutuika ni ikurugama ni kiririkana budget ikoragwo iri uhoro wa balancing kuiganania mapato nigetha mapato maria wona macoke kuigana na mahuthiro mapato ma thirikari makoragwo mari magoti na kugiko mapato macio matikuonekana magoti ni makoragwo makionekana njira ya ngombo nima mutaratara wa magoti ni waigwo kando no ningi mwena uyu president ni acoka kuga ni egukorwo agikomba ciringi tiririoni imwe
oho gitara mathabu agiko President William Ruto ne gukomba ciringi tiririoni imwe ne kuga ati muigana wa budget ona ti kunyiha muigana wa budget ne kuongerereka na makiria ma ciringi bilioni 57 tondu ne kuga mahuthiro mothe ma githirikari megwikorwo mari ma ciringi tiririoni 3.9 no kiume githiru president niguo aracokete kuga kana ne tuge tigwa aroigite president aroigite ati nigetha budget iganane thirikari ne kunyihia mahuthiro mayo ona ne igite mahuthiro mamwe makibeca megukorwo makinyihio ni mahuthiro ma wabici yake ona ni ahutiriria kuiga nginyagia thirikari cia county ona ruhonge rwa magoti ni megukorwo makigerera mutaratara toyu no riu andu ni mararigwo angikorwo beca ni igukombwo na ikombwo beca nyingi gucirigita tiririoni imwe mibango eno ererwo ni kurugama niki ni manigi arugama korwo gutire na magoti maya maratanyite gukorwo makirogotwo thiini wa finance bill no president aroiga ni gukomba agacoka kuiga ona kuri ogwo na ndakomba ciringi tiririoni imwe he mibango imwe tegukinyanira tondu ni mwaregire finance bill andu magatikanirwo ni kaundu kau no muno makiria kiria kiratukania andu ni president mbere kuga tukunyihia mahuthiro ma kibeca riu ningi mwena uyu ungi akaruga akoiga kiria tugwika ni guthie na mbere na ngombo ngithie na mbere na ngatheti ino ya Daily Nation no ririkane kambuni ya Username Investment ni marakurera ofereto ya Plotika Bonanza na Username murenderio mugunda wiretwo Delight kuria muno wa Naikuru na hawa watagukorwo kihonokia ciringi nginyagia 100,000 andika kiugo mugunda message utume kuri 20321 ngithie na mbere na gatheti ino ya Daily Nation hira ino tareu mumo wa Gen Z ni uroiga ati dutigithetie mirurungano maroiga meguthi na mbere na kururugana tondu thirikari ni ironeka ndiri na wendi mwega na thirikari ni ironeka ndiri na wendi wa kuoya ikinya ria kwerithia abitha a borithi na muno abitha aria monekanire makihuthira hinya mukiruku aya ni abitha aria kuratuika ni marathukiirie andu rithathi hatari gitumi aya ni aria monekanire makiruthukiria andu aria mari mirurungano-ini marithathi oro uguo kiundutho oho mumo wa Gen Z kuratuika ni urakaritio ni ndeto iria ikoretwo igithie na mbere andu ni marakorwo magithie na mbere na kunyitwo migwate ni honge cia borithi na andu angi ona manyitwo migwate ni mathiete na mbere na kuhithwo kuria andu matari maramenyekana wega kuria mari nikio mumo uraiga ndugutigithia mirurungano ona muthenya wa mothe makoiga ni meguthie na mbere na mirurungano teno maandamano maya ma Gen Z mbere mari magukirira mutaratara wa magoti wa finance bill na ona gutuika mirurungano eno mbere ya thayo ni yacokire kwiha muno na kiumia githiru eno mirurungano ni yacokire kurehe hathara na igicogereria uthukangia munene wa indo no gwacokire gutuika ati andu ni moragirwo amwe magicoka kuragwo ni borithi na kwina na baita koretwo ikiringana no ni kuretikanirio ati andu matanyihire 23 nio mahurirwo marithathi kundu gutiganite na magicoka kuragwo no ri mumo uyu ugatigithia maundu maya ma biru ino na maroiga ati matigutigithia mirurungano meguthie na mbere na gukirira maundu mamwe ma githirikari na ni marorota maundu ta megie ungumania undu mene maragweta ciraniro iria mereirwo mbere ya kampeini na makoiga ni marona ciraniro ici ciari kana mbere ithurano makoiga marona ciraniro ici ciari cia maheni na he maundu mangi maragweta ta maundu maria makoretwo makioneka tari witangi munene wa mbeca thiini wa githirikari mumo uyu ni ucokete nenda-ini guku nikuo makoretwo magibangira maundu mao mothe na ni macokete nenda-ini na magekira poster na he poster iroiga Occupy CBD kuga ati ni megwika ona mirurungano gatagati ka Nairobi o riria nake President William Ruto akoretwo akiuga tayari gukorwo akigia na miario na mumo uyu kana andu aya ethi ni aroiga tayari gukorwo na miario nao president ona ni aroigite ni kugia na miario nao ona agikorwo mekwenda miario teno ikorwo nenda-ini ta iria cietagwo cia X kana TikTok na president akoiga tayari miario no gukorwo igikika muthenya wa kana ona kana muthenya wa gatano kiumia giki agikorwo mumo wi tayari we aroiga tayari ndeto ekinyete haha tondu mumo uyu ni ukoretwo ukithi na mbere na kunyitirira makoiga matire na mutongoria makoiga matire na kiama matire andu magitwo ni akabira imwe koguo aya ni andu maroiga gutire mundu macagurite guthie kumaririria agiko president ni arenda kumariria makoiga ni amaririe mari othe mumo uyu riu ningi ona kuri uguo koiga gutire miario megwikorwo magithie na mbere kugia na president agiko borithi aria mekite maundu ma njuragano hindi ino ya maandamano gutire ikinya mekwerwo na turi o hau ikundi cia ataramu riu nacio ni ciageire itana ria President William Ruto ria miario kiene na ikundi ici ikoiga ati riri ni ihinda ria ciiko ti ihinda ria miario koguo president eke maundu maria mangicoka kuyukio ni muingi atige gutinda agitana maundu ma miario ikundi ici ni hamwe na kiama kia mawakiri guku bururi-ini kiama kia LSK Kenya Medical Association giki ni kiama kia arigitani o undu umwe na kiama kia andiki a mohoro Kenya Union of Journalists na ikundi ingi nyingi cia ataramu na ikundi ici roiga maundu maria ararungani maranagia uhoro wamo maya ni maundu
thirikari na nĩ maũndũ ma thirikari gwĩka ti maũndũ ma thirikari gũtinda ĩgĩtarĩria na njĩra ya mĩario. Ikundi icio nacio nĩ iregete ũthondeki wa gĩkundi kĩa andũ 100 gĩkĩ nĩ gĩkundi kĩrĩa kĩrerĩtwo nĩ president atĩ gĩgũkorwo gĩgĩthondekwo nĩgetha gĩgĩkorwo gĩgĩthiĩ na mbere na mĩario ĩno ĩracoka gũtuĩka nĩ ĩkũgĩa ho na ikundi ici ikoiga maũndũ maya ma mĩario matingĩteithia bũrũri wa Kenya. Gĩkundi gĩkĩ kũratuĩka nĩ kĩreragwo nĩ gĩgũkorwo na members kuma ikundi ta cia kĩndini nĩ kũratuĩka hahota gũkorwo hena youth thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ kĩa andũ 100 nĩ hegũkorwo na ahũri a biacara ikundi ici no gĩkĩ nĩ gĩkundi kĩregetwo biũ ona Kenya arĩa maikaraga kũrĩa nja wa bũrũri wa Kenya ta arĩa me Amerika onao nĩ maraikia mũgambo makoiga atĩ nĩ maregete mĩario ya gĩkundi gĩkĩ kĩracoka gũtuĩka nĩ gĩa gũthuranio gĩkĩ kĩreragwo nĩ kĩa andũ 100. Ataramu aya maũndũ matiganĩte magĩthiĩ na mbere na kwaria nĩ maroiga President Ruto gũtirĩ ũndũ atoĩ tondũ ona ũrĩa ataroĩ nĩ arĩkĩtie kwĩrwo Kenya nĩ marĩkĩtie kwĩyaria. Haha ti ũhoro wa mĩario nĩ ũhoro wa thirikari kuonania mawĩko na ciĩko ciayo cia kuonania atĩ nĩ ĩrenda gũthondeka maũndũ na ataramu magathiĩ na mbere na makoiga atĩ ciĩko tu nocio ingĩcokia mwĩhoko wa andũ harĩ thirikari na aya ataramu magathiĩ na mbere na kuga Kenya nĩ aingĩ matete mwĩhoko na thirikari ya President William Ruto. Ikundi ici nĩ iracemanĩtie kũrĩa Ufungomano House na iroiga atĩ andũ 28 nĩo moragirwo nĩ borithi na ikundi ici irathiĩ na mbere na kuga angĩ 361 nao nĩ matigĩtwo na nguraro na amwe magagĩkorwo mena nguraro njihĩre. Nĩ kũrĩ na andũ angĩ 32 aya matirĩ maramenyeka kũrĩa marĩ na amwe nĩ kũrekwĩrwo atĩ nĩ andũ marĩkĩtie kũnyitwo mĩgwate nĩ honge cia borithi. Andũ angĩ 627 aya nĩ manyitĩtwo no aya nĩ maramenyeka kũrĩa marĩ tondũ aya nĩ andũ marĩkĩtie gũtwarwo ceceni-inĩ cia borithi. Aya manyitĩtwo mĩgwate gũtirĩ borithi matwarĩtwo ona gũtirĩ thitango mahingũrĩirwo na ingĩ mahingĩrĩtwo kũndũ ona family ciao itoĩ nĩ andũ mahingĩrĩtwo kũndũ matararia na mũndũ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrekĩra andũ guoya ihinda-inĩ rĩu kũratuĩka kwĩna guoya mũnene atĩ andũ amwe hihi ona no gũgĩkorwo nĩ mageretwo ngero hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ahingĩrĩtwo kũndũ gũtaramenyekana na gũtirĩ mũndũ ũĩ kũrĩa aigĩtwo tondũ gũtirĩ mũndũ arahota kwaria nake mũndũ ta ũcio nĩ hakoragwo na guoya no agĩkorwo ageretwo ngero ihinda-inĩ rĩu. Family ya mwanake ũretwo Brian Kasaine family ĩno ĩna maithori thutha wa gĩkuũ gĩake. Kasaine nĩ mwanake wa mĩaka 19 na arathirwo nĩ borithi na arathirwo nĩ borithi hakuhĩ na ceceni ya borithi kũrĩa mwena wa Narok na Kasaine ngathĩti ĩno raiga aretereire gũkorwo akĩingĩra university no agĩcoka akĩrathwo mũthenya wa kerĩ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mũrũrũngano kũrĩa mwena wa Narok town. Nyina wa Kasaine aroiga ona gũtiarĩ gĩtũmi gĩa borithi kũmũratha tondũ ndarĩ na matharaita na gũtirĩ ũndũ mũnene Kasaine ekaga o tiga kũnyita ibao iria cianyitĩtwo nĩ arũrũngani arĩa angĩ na kũina nyĩmbo hĩndĩ ya mũrũrũngano ndonekanĩte agĩthũkia indo gũtirĩ matharaita arĩ namo gũtiarĩ na gĩtũmi gĩa borithi kũmũhũrĩrĩria rithathi. Ona nĩ kũratuĩka atĩ Kasaine akĩrathwo gũtiarĩ mbara ciarĩ ho arũrũngani no maũndũ mao mekaga ma nyĩmbo na nĩ kũratuĩka borithi mokire oro rĩmwe na mokire mambĩrĩria gwĩkia tear gas no mũborithi ũmwe nĩ acokire kuoya mũcinga akĩhũrĩrĩria andũ marithathi na hau nĩho Kasaine acokire kũrathwo nda na agĩcoka gũkua ona atakinyĩte thibitarĩ. Family ĩno ĩna maithori nĩ mwanake wa mĩaka 19 ararorete gũkorwo akĩingĩra university no rĩu ndekũingĩra university nĩ gũthikwo. Tũgĩtigana na icio tũthiĩ mangĩ marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation. Thogora wa maguta tuge maguta marĩa metagwo mathararĩ kana ma kũruga. Thogora wa maguta na tuge indo ciothe iria ikoragwo ciĩgemaine kana ikĩhũthĩra maguta thogora ũyũ nĩ ũgũthiĩ igũrũ na nĩ ũgũthiĩ igũrũ na gĩkĩro kĩnene mweri ũyũ tũrĩ tondũ bũrũri wa Kenya nĩ ũrĩkĩtie kũgathĩka igoti rĩa import duty rĩa gĩkĩro gĩa 10% harĩ maguta marĩa matarĩ mathambie. Hĩndĩ ĩrĩa wekĩrĩra maguta matarĩ mathambie igoti nĩ kuga maguta ma kũruga nĩ magĩa goro, indo ta margarine nĩ ciagĩa goro ona indo iria ciothe ihutanĩtie na maguta ta thabuni ũyũ wĩtagwo wa kĩbandĩ thabuni wa kĩbandĩ nĩguo andũ a gĩkĩro gĩa thĩ makorwo makĩhũthĩra ona thabuni nĩ ũkũgĩa goro tondũ nĩ ũkoragwo ũhutanĩtie na maguta. Indo ta cosmetics iria ihũthagĩra maguta marĩa metagwo glycerin indo ici ciothe nĩ ikũgĩa goro. Nĩ kuga lita ya maguta rĩu nĩ kũrũga na maguta lita ĩmwe maya ma kũruga mariumaga ciringi itanyihĩire 359 kuma ciringi 346 ihinda-inĩ rĩu. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria tani 564 cia bataraitha. Ĩno nĩ bataraitha yahetwo bũrũri wa Kenya nĩ bũrũri wa Russia mwaka mũthiru atĩ nĩ kũmenyekanĩte tani icio makĩria ma 500 nĩ kũiyũ ciairwo. Ici nĩ ndũmĩrĩri njerũ iria iratuonia ũrĩa bataraitha yairwo na bataraitha ĩno yairwo ĩrĩ o maĩ-inĩ ĩrĩ o meri-inĩ nĩ gũkayokaga bũrũri wa Kenya no yakinyire ĩtarĩ na bataraitha. Russia nĩ maheanĩte bataraitha ĩno na kũratuĩka bataraitha ĩno ĩgĩkĩrwo meri-inĩ no meri ĩgĩcoka gũkinya kũrĩa Mombasa
bataraitha gugicoka kurorwo bataraitha ino ndiariho. Ino ni riboti irikite kurutwo ni Auditor General witagwo Nancy Gathungu. Ndeto iga ati Russia maheanaga bataraitha nigetha makorwo magetha unyitanĩri wa kimabũrũri. Russia ni makoretwo mena ngucanio iria makoretwo nacio na mbara iria makoretwo nacio na bũrũri wa Ukraine, na uguo Russia ni makoretwo magika maundu ma kuha mabũrũri maria maingi mwena wao hindi ya mbara teno. Ni mweraga support ya mabũrũri maingi no ria mekaga ni gukorwo makiheana iheo ta ici, na nikio bũrũri wa Kenya wahetwo bataraitha. Gukiri uguo ni kuratwika Russia ni yaheanire tani 34,400 cia bataraitha yaheanitwo guku Kenya, no bataraitha mai ni tani 564 ni ciacokire gutahio na ciatahirio na njira itari ramenyekana, tondu tani iria ciacokire gukinya kuria Mombatha ni tani 33,800. Umwe waria kana kuratwika maundu maria matoikaine ni uria bataraitha no yacokire gutwika ni yatahio, na kuratwika ene bataraitha yaheanitwo iro fertilizer kugure bataraitha yari iuke ithondekanio ne tukanio nigetha coke guthondeka bataraitha. Uguo uria watahirie tani ici 564 ici ciaiyitwo cioka guthondekanio ingiacokire guthondeka tani 1,640 cia bataraitha. Ino ni bataraitha ingiokire guteithia arimi. Uguo uria waire bataraitha ino ni taire ciringi tanyihiire milioni 197. Russia niguo bũrũri wa gatatu thiini wa thĩ uria uthondekaga bataraitha kwa wingi. Bũrũri wa mbere ni America, wa keri ni India, wa gatatu ni Russia. Ni magitwete bataraitha no itakinyite ni acokire gutahirio maine tani makiria ma 560 igithie oro uguo ni kurikana ni twagicokire kurero bataraitha. They are fake. Githie na mbere na maria me gatheti-inĩ thaa ici ũguo ngĩrora gatheti ya The Standard. Ũririkane kambuni ya Username nĩ marakunengereria mũgũnda mena oferetwo Plotika Bonanza, na Username nĩ mũgũnda wĩ kũrĩa Naikuru marakunengereria na bei ya ofa. Andĩka kiugo mũgũnda message ũtũme kũrĩ 20321 gatheti ya The Standard. Gatheti no nega gutironeka kwena horo hiyo ya nditimrano cia mumo na thirikari. Mumo uyu wetagwo wa Gen Z. Mumo uyu ni uroiga ati mirurungano yo no igwikorwo igithie na mbere ona ni maroiga muthenya wa muthi na matafanetie mirurungano igi muno makiria muthenya wa muthi. Mumo uyu uroiga ugithie na mbere na maandamano mena ithugunda riretwo Occupy Everywhere. Nuko rika na mbere moiga Occupy Parliament, magioka makiuga ati Occupy State House, ri maroiga Occupy Everywhere ati handu hothe hangihota gukorwo na mirurungano hau niho megukorwo. Na makoiga interview ya muthenya wa iyo ya President William Ruto ati ndiari nginyaniru tondu na President ni aremirwo ni kumurika maundu maria makoretwo magithumbura muingi. Mumo uyu wa Gen Z uroiga ati ni uguthie na mbere na guthirikiriria thirikari nginyagia hindi iria kurioneka ni kwagia mitaratara ithurano thiini wa thirikari. Mumo uyu muthenya wa ira ni urathiite gucerera andu amwe ao aria magerirwo ngero hindi ya maandamano ma kiumia githiru, na andu ingi ni maroiga ati President Ruto akiaria na andiki a mohoro muthenya wa iyo ni agire kwaria maundu maria andu metereire, na kumwe ona President ni onekire akiremererwo ni ciuria na akiagucokia anja cingitwo ati ciari anja njithiranu ida-ini riu. Andu amwe thi ni kuratwika ni aria makoretwo kana aria marakuruhanio na mirurungano kuria mwena wa Naikuru ni maroiga ni makoretwo makiamukira mikana ya kugerwogera ni maroiga ati ona ni maraheo mikana ya gikuo na njira ya thimu, na angi ni makoiga ati ni makoretwo magitumirwo messages. Amwe maroiga ati meo yao ni mararora makona iri hatikaini ni undu wa ndumiriri iria makoretwo makiamukira. Umwe wa andu aya ni mwanaharakati wa kuhũranĩra ihoto cia ũmũndũ ni aroiga ati ni akoretwo agicererwo ni andu atoyo na weekend iyo irathirire kuri andu taya maramucereire. Ni aroiga andu 6 ni mathire gwake na amwe mari na ngari ngari ino yarorwo namba gutiare na namba ni ciarehithanie, no kuri angi mathiete na nduthi ona nduthi ino ndiare na namba, na oho ni aroiga andu angi na aria arekwira ni borithi no makoretwo mathiete gwake na mathiete kumwetha. Ungi nake ni aroiga ni akoretwo akiandikirwo ndumiriri nenda-ini, na ndumiriri ici arerwo ati kairitu gake ni gegukorwo gakinyitwo kia hinya, na gaka ni kana tharika rĩo ni gekunyitwo kia hinya. Arerwo akanyitwo kia hinya kana gake kario hau na kana gake gacoke na gukanyitwo kia hinya, na mundu uyu aroiga ati andu aria marakoretwo makimwandikira ndumiriri ndenda kugwetwo ni undu wa maundu ma ugitiri. Aroiga andu aria makoretwo makimwandikira ndumiriri ni maroiga ni mekite uthuthuria ni moe mwana wake kuria athomaga, na maroiga makamugira o thukuru nigetha macoke mamugere ngero. Muiretu kana hi mutumia uyu aretwo nake muiretu ungi kana mutumia uretwo Masejeri, nake ni aroiga ni akoretwo akirumirirwo ni ngari ya white itari na namba, na ngari ino hindi ciothe ikoretwo ikimurumirira ina arume atatu akihoka kana ageciririria aya ni andu marenda kumugera ngero. Maya ni maundu makoretwo magithie na mbere o hindi ria uhoro wa andu kunyitwo migwate uthiete na mbere na kweheriria turi o hau.
Gatheti ino nirathi nambe na kumulika kinyi mĩario ya President William Ruto. Ino nĩ mĩario ĩrĩa yarĩtie mũthenya wa iyo hĩndĩ ĩrĩa aragia na andĩki a mohoro a ceceni cia TV ithatũ. Gatheti ino ĩkamũrĩka ũrĩa President agwetete nĩgetha ĩrore kana maũndũ marĩa President arĩtie nĩ maũndũ mama. Ũndũ wa mbere nĩ ũkũririkana President William Ruto nĩ oigĩte atĩ andũ arĩa makuĩte hĩndĩ ĩno ya mĩrũrũngano nĩ andũ 19, ona nĩ erĩtwo andũ arĩa makuĩte nĩ makĩrĩte ũguo no agĩkararia biũ. Gũtirĩ rũhonge ona rũmwe rwa gĩthirikari rũrutĩte ndari kamĩri cia kuonania ikuũ ici cia andũ hĩndĩ ĩno ya mĩrũrũngano. Oho ngathĩti ĩno raiga gũtirĩ na ndũmĩrĩri irutĩtwo nĩ rũhonge rwa Kenya Red Cross, no ikundi ta Kenya National Human Rights Commission o ũndũ ũmwe na Police Reforms Working Group nĩ iroiga andũ arĩa moragĩtwo matinyihĩire andũ 23. Human Rights Watch nĩ maroiga namba ĩrĩa ya andũ makuĩte ndĩnyihĩire andũ 30, na aya maroiga maratara mathabu mao kũringana na ndũmĩrĩri cia aira na ndũmĩrĩri cia thibitarĩ. Oho nĩ manyitĩte ndũmĩrĩri cia kuma mocarĩ itiganĩte. Ũguo namba ĩno President oigĩte atĩ nĩ andũ 19 makuĩte, namba ĩyo ĩkoneka ti yama. President hau ndarĩtie ũhoro wa ma. President no akoretwo akiuga atĩ gũtirĩ ũhoro wa njũragano ya borithi ĩrĩa ĩtagwo ya extrajudicial killing. Ngathĩti ĩno ĩkarora ũhoro ũyũ na ngathĩti ĩgatarĩria ũrĩa President oigaga. President oigaga atĩ kuma oe wathani maũndũ maya ma andũ kũng'eyo nĩ borithi atĩ maũndũ macio nĩ mathirire. No rĩngĩ ĩno nĩ ndũmĩrĩri ĩtarĩ yama. Amnesty International maroiga mwaka wa 2023 ĩrĩa ika andũ 136 nĩ mang'eirwo nĩ borithi. Aya nĩ andũ makuire thutha wa kũnyitwo nĩ borithi, angĩ makuĩrĩire thero, angĩ monekanire manyitwo nĩ borithi no magĩcoka kuonekana marĩ akuo, ona kũrĩ angĩ manyitirwo nĩ borithi ona mũthenya wa ũmũthĩ matioĩkaine kũrĩa mathire. Amnesty International oho nĩ roiga atĩ borithi arĩa makoretwo makĩng'ea andũ gũtirĩ ikinya ona rĩmwe maroerwo. Ũguo ũhoro wa andũ kũng'eyo nĩ borithi wĩkuo. President akoneka ndararĩtie ma akiuga atĩ kuma oe wathani andũ matikoretwo makĩng'eo nĩ borithi. Deputy President Rigathĩ wa Gachagua gũkoneka nĩ orarĩtie matondũ nĩ aroigĩte maũndũ ma njũragano cia borithi maũndũ maya nĩ macokete na magacoka na njĩra nene. President nĩ ararĩtie ũhoro wa ngombo na mathirĩ ma kĩbũrũri, akoiga mwaka wa 2013 thirĩ wa bũrũri warĩ ciringi tiririoni 1.8, na agacoka agatarĩria atĩ kahinda-inĩ ka mĩaka 10 thirĩ ũyũ nĩ kũroga warũgire nginyagia gĩkĩro gĩa ciringi tiririoni 11, na akoiga atĩ rĩu harĩa tũkinyĩte tũtirĩ na kanya ka ngombo ingĩ makĩria. No ngathĩti ĩno roiga mwaka wa 2013 thirĩ wa kĩbũrũri nĩ warĩ ciringi tiririoni 1.8, gũkinyĩria June mwaka wa 2023 thirĩ warĩ gĩkĩro gĩa ciringi tiririoni 10.2. Ũguo ndũmĩrĩri ĩno ya President ĩgiĩ mathirĩ nĩ ĩroneka ĩna ũma wĩho. Ngathĩti ĩno ĩrarora mĩario ĩrĩa yothe President arĩtie na gũkoneka nĩma mĩario ĩmwe ndĩarĩ ya biũ, no gaka kaũndũ ga thirĩ nĩ kaũndũ gakĩrĩ kama. Ngathĩti ya People Daily MPs marorete kuongererwo mũcara na njĩra nene kwambĩrĩria mweri ũyũ hĩndĩ ĩrĩa Kenya maroria thirikari ĩnyihanyihie mahũthĩro mayo ma kĩmbeca. Na gaka nĩ kĩũndũ gĩgũthiĩ na mbere na kũng'ũrĩkia mũingĩ hĩndĩ ĩno gũkoretwo na marũrũ tayari. Kamĩtĩ ya mĩcara, kamĩtĩ ya SRC nĩ ĩroiga atĩ kana nĩ kũratuĩka nĩ ĩkĩrĩte ũndũ ũyũ ngathĩti-inĩ ya gĩthirikari gũkũ. Gaka nĩ kaũndũ gakĩrĩ ho, waigua kaũndũ nĩ gekĩrwo ngathĩti-inĩ ya thirikari, gũtirĩ itherũ rĩho. Na kũringana na mũtaratara ũyũ speaker ambunge marĩa amũkagĩra mũcara ũtekĩrĩte marupurupu tũrari ũhoro wa mũcara basic aya marĩrĩhagwo ciringi mirioni 1.2, nake deputy akarĩhwo ciringi 963. Ũngĩgũkorwo ũkĩongererwo mũcara na njĩra nene nĩ deputy speaker wa bunge etagwo Gladys Sholei na deputy speaker wa kũrĩa senate etagwo Kadhuri Murungi, aya mbere ya marupurupu ona nĩ megũgĩkorwo makĩamũkĩra ciringi 963. Kimani wa Icũng'wa mena Opiyo Wandayi, aya nĩ majority na minority leader, ona nĩ megũkorwo makĩongererwo mũcara na njĩra nene makinyĩrio ciringi 800 oro mweri mbere ya marupurupu. MP wa kawaida ciringi 739. Macio na mangĩ maingĩ nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ.